Mbica ĩno ya kĩmenyithia gĩa kũũragwo Solomon Ndisũ, mũriũ wa Gladys Wacuka kuma itũra rĩa Ole Kasasi, Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado, nĩ ũira wa mageria ma bamĩrĩ ĩno kũmwetha, thabarĩ ĩrĩa ĩhanĩte ta ĩmaritũhĩire, ũmũthĩ magĩtũnyita ũgeni tũmorĩrie ĩ kaĩ Simon Ndisũ wathire kũ? Mũciĩ-inĩ ũyũ wa Gladys Wacuka tũranyitwo ũgeni nĩ gĩtutu kĩa andũ arĩa macokanĩrĩire, othe makiumĩrĩria nyina ũyũ wa ciana ithatũ, amu ciugo ciao o hamwe na mahoya mao nĩmo mamũtũirie na hinya kuma kũũra kwa mũriũ ũcio wake wa kerĩ mĩeri ĩna mĩthiru. Marĩtwa makwa nĩ Moses Kibe, niĩ ndĩ jirani wa Solomon. Solomon ona mbere ya gũkorwo tũtaramuona twacemanagia na tũkaria ndeto na tũgatara na ngamũtara haha na harĩa, na nĩ mwanake warĩ na ngoro njega mũno, ona harĩa arĩ nĩ njũĩ bado o ngoro ĩyo enayo, na tũroria angĩigua thauti ĩno harĩa arĩ atũcokerere. Haha tũkarika ndereti-inĩ na nĩguo twenjere kĩhumo gĩa kũũra gwa Solomon, na nĩguo tũtarĩirio kũrĩ mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, Solomon arĩ kwa mamawe Muthurwa kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa maitũ wao onake anyitanĩire nao makĩrĩanĩra irio cia mũthenya, ĩndĩ mwanake ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 23 akiuga ambe agathondekithie thimũ, no riumagara rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩa mũthia kuonana na andũ ao. Mũndũ gwĩtwo Solomon Ndisũ nĩwe ũtũmĩte ndĩmwĩte, nĩ mwana wakwa nĩwe wa kerĩ, nĩwe ũtũmĩte ndĩmwĩte, na nĩ kũrorĩte, na kũrĩ mweri 21 mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ nĩguo orire, athiĩte Muthurwa gũcera my brother nĩ marĩ ndũgũ, athiĩte kũmũcerera na nĩakĩmũceragĩra, athiĩ kũmũcerera makĩarangia agĩkĩnjĩta, my brother akĩnjĩra mena Ndisũ njoke ndĩmageithie, na tondũ ndarĩ Nairobi ngĩthiĩ, ndathiĩ ngĩkĩmakora na tũkĩarangia na agĩcoka agĩkĩnjĩra tondũ mami thimũ yakwa nĩ ĩrathumbũra ĩna thĩna, nĩngwenda gũthondekerwo, nĩngwenda gũthiĩ gathondekwo, na tondũ nĩ twakĩarangĩtie na mathaa no magĩthiangĩte rĩ, gĩkĩma no sawa thiĩ ũthondekerwo thimũ. Solomon orire mweri 21st March, na twahũrĩrwo thimũ nĩ nyina tukĩrwo nĩ marĩ nake Muthurwa mũthenya ũcio mathaa ma hwaĩ-inĩ, na agĩtwĩra nĩ maratiganire. Solomon arathiĩ gũthondekithia thimũ, na marĩ atatũ nginya my brother na my sister marĩ hamwe, gwĩtuĩka nĩ amatiga athiĩ gũthondekithia thimũ. Mwarĩ wa maitũ akĩinũka thutha wa nĩguo acoka gũtũhũrĩra thimũ agatwĩra nĩ mararĩ na Solomon Muthurwa no ndanacoka kũinũka. Rĩu kwoguo hau nĩho twamenyeire atĩ Solomon ndaroneka. Kwĩrĩkanĩte Solomon ndaigana gũcoka kwa mamawe ona kana kwao mũciĩ, orona kana kũrĩ andũ angĩ ao metainwo nao, ũndũ ũrĩa warĩ kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ itahũmũkagwo bamĩrĩ-inĩ ĩno cia gwethana nake. Solomon tũgĩkĩrana nĩ tũgwĩcemania mũciĩ, ndakĩinũkire ngĩkinya mũciĩ, rĩu rĩrĩa gwagĩkinyire mathaa ma thaa 1:30 hau nĩguo ndonire nĩ aikarire, ngĩrigwo nĩ akarĩ atĩa, rĩu ngĩanjia kũmũcaria na thimũ tondũ we ti mũndũ wa gũcererwo nja, nĩ mũndũ wĩinũkaga tene, na angĩtuĩka nĩ egũcererwo nĩ akĩnjĩraga, kana angĩkorwo ndekũinũka nĩ anjĩraga, no harĩa nĩtũtiganire nĩ arainũka, koguo no ndanjia kũmũhũrĩra thimũ ngĩmũcaria ndiamuonire. Nĩguo Sunday gwagĩkĩa ngĩanjia tu na mbere kũmwetha, gũkĩũrĩrĩria kwa mũciĩ, kuma gũkũ gwitũ mũciĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Raisa Hill,
ngikihurira tondu kuu ni agikaraga ringi agagithii ona gutuika ona ku agithii ni akinjiraga no ngikiuga reke ndimorie ngihura thimu kuu makinjira samatio muonete kwi my brother ungiwikara na guku Oroirien ona ukicio mbendugu ni athia kumwetha ni amuceragira ngihura kuu akinjira ndokite and then ni athia kwa guka wao guka maona kimendugu ni athiaga ngihurira guka akinjira ndokite he anti wake wa mai mahiu nake ucio no mendugu akiyaro ndathiite in short ngigeria kumucaria kundu guothe kuri ngiciria angithie guothe ngiaga mieri ta iri uguo ndiathirite kumara tweriganite na Solomon ningire twaragia muno na thimu tondu ni akoragwo na huthira muno ya kuhurira thimu kana kunyandikira message cia WhatsApp koguo ni tukoragwo kejuga ni tukoragwo tukiwasiliana hakuhi hingo ciothe na riria hihi no ndu arenda kwaria ni twaragia tondu ringi ni gwikore na maundu ma mwanake hihi na andu anake makiri maundu maingi na ringi hihi no ndu arenda guthathaurirwo kana hihi no ndu uramugia meciria-ini ni twikoragwo tukiaraniria kaingi reke njuge tutiuranagwo muno nake. Undu wa mwanya ni ati mwanake ucio turataririo ari mwikiriri muhoreri undu uria matataukirwo kana ari na undu hihi wa mugiaga meciria ona kana muturire-ini uria ungicungiriria gukorwo niguo watumire ore ti mundu mwaria muno no andu aria angikwenda tondu tacio igua ndakugwetera ucio ni akumehe horo ni mekwaria muno story nyingi muno amahe maundu maingi na ni mundu friendly na we angiona mundu angikona murato ni murato ucio wina kaundu gatari kega ni kumurekia murekagia njira mami ni ndingira guzera murata gwika una nona riu ndendete maundu ma waganu moru kana vituko twa teenagers kana aya ma Gen Z ndendaga na ni mwana wendeka ni endetwo muno ni andu ingire mamwendete na ona ngirora ona aria aceragira angi ni andu agima to ni endete uhoro wa andu anene andu maramwira maundu mega andu mekumutara ucio ni wendete muno. Solomon ni mwathiki ni muthikiriria ni mundu ufollowaga instructions na ni mundu open minded ahinguraga ngoro mukaria ukaigua ni muraria na ni mundu mature na ni mundu hakiri nyingi muno na ideas nyingi muno cia muturire. Maugite ona thengia yao kuona ta makinyite mwisho thamiri ciao no imonagia gukana umirirwo na thome ni Solomon na niguo gikeno kia mucii wao gicokerere. Andu a itura o gwata aria metainwo magitariria maingi megie mwanake ucio. Ni uria thamiria kwa injiraga na ni njitikitie view ati Solomon e muoyo ekuo uguo ni ngoragwo nyonete ni nyonaga e muoyo handu oitha menya kana ni wira araruta tondu nyonaga ta angikora handu akiruta wira. Solomon uhoro ucio ni ungiaga tondu Solomon ona ni andu aria makorwo mena kihariro muno ogo ni kumagara ndari higwo umagaraga atari na ataugite kuria arathi na ndari higwo umagaraga na ndacoke na mucii na maita maingi athia kuria andu arioi itha goka gwakwa ni njikaga Oroirien agiuka gwakwa kana agaikorwo ku Raisa tugita Raisa Isra kuona Raisa Hill Academy kana hiya agithie kwa guka wenda gureti market no ndari ndie ndakoro ndina gitumi gia gwiciria no aume athie na ndacoke ona kana ngakorwo ndina gitumi gia gwiciria hihi no ni murakaru tondu ndakiria gwetera kurakara koguo ukorwo athiite ni uhoro wingicite onani tondu ndioi ni atia. No hihi meciragiria niki giatumire ore igicikaga muno ndwikorwo ni mundu anagweta kaundu no njokie meciria thutha ndigicirie no korwo ni uria akingwetagira akinjira hihi no njikio no njikie ate kana no thie kundu ndakiri hingo ari agweta te he kundu angithie riu uhoro ni undigicaga tondu ndwikorwo mundu wigwetaga kagwa no nyende gwikona no nyende guthie kuna no nyende guikara na ng'ania ni kaundu raithi
no rĩu mũndũ gũthiĩ o rĩmwe na ndũrĩ na nginya history ya gũkorwo mũndũ no akorwo akĩenda gũthiĩ gũcera nĩ ũhĩngĩcaga na thamiri ciakwa cinjĩraga tokorwo hihi nĩ akĩrakarire hihi tokorwo hihi he ũndũ hihi agĩkire akĩrakara. On the other hand mwanake gũkinyia mĩaka ĩyo rĩu ndũngĩmenya tondũ rĩu nĩ mwanake rĩu nĩ ngwe na 23 years ndũgĩkĩmenya kana nĩ gũkiumagara aumagarire ũrĩa andũ maumagaraga no nĩ wamenya rĩu na mũndũ akiumagaraga nĩ akĩyaragia akauga nĩ ndathiĩ rĩngĩ ndakiuga ndagĩthiĩ gũcaria wĩra kana akiuga ndathiĩ kũna rĩu mũndũ kuma ũguo na ti mũndũ wĩna kamenyeri kau rĩ no akũhĩngĩca mũndũ nginya ona ũkarigwo ũngĩũrutia ũhoro ũcio atĩ ona ũngĩwĩciria atĩ ũgakorwo ũndũ mũritũ mũno. Tondũ nwamenya kũngĩkorwo kwĩna ũndũ mũritũ hihi ũrarehe kĩũndũ kĩnene ona nĩ tũgũikara thĩ tũkĩarie no ndona kĩũndũ kĩu kĩnene kĩngĩtũma atĩ tuĩke nĩ kumagara athiĩ atekuga. Rĩu ona ndĩkĩũragia hihi kaũndũ karĩa kangĩkorwo kamũrakaririe rĩ kangĩkorwo ge karĩkũ. Mwanake ũyũ gwĩtwo Solomon naigua aretwo Solomon Ndishu na niĩ njĩtagwo Peter Ndishu nĩ niĩ atuĩtwo koguo twĩ ũrata mũno na kuma arĩ o cukuru no tuonanaga ona Eldoret High School no mahinga cukuru no twakĩaragia no twagĩcemanagia na nĩ mwanake tũkoretwo twĩ wa hakuhĩ mũno harĩ niĩ na nĩ mwanake nyendete mũno. Rĩu gũkorwo atarĩ kuo na tũkorwo tũtiramenya nginya na kũrĩa arĩ nĩ ũhoro ũngiĩte meciria tondũ wa mbere nĩ gũkĩrigwo mwanake ũyũ na ndĩkĩragwo umire o nguo iria arĩ nacio iratũ iria nacio gũtirĩ kĩndũ agĩkuire ũgakĩrigwo mwanake ũyũ araikara atĩa mũikarĩre ũrĩa enaguo ndagĩka ĩno harĩa arĩ na maũndũ mau no mekũngia meciria tondũ no gũkĩrigwo nĩ kĩhihi kĩngĩatũmire aume athiĩ na ndakĩyaririe akiuge kĩrĩa kĩratũma aume athiĩ. Nĩ ũhoro ũnditũhagĩra na kuma athiĩ nĩ njũkaga kaingĩ kuona mwarĩ wa maitũ ngĩkĩmũmĩrĩria tondũ nake no ndĩramenya nĩ ũhoro no ũmũhutĩtie mũno nĩ ũhoro mũritũ mwana kuma ũguo na agathiĩ na ndagacoka kũmenyeka kũrĩa arĩ na ndareyaria na ti mwanake waugĩte hihi nĩ arenda gũthiĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ ũnditũhĩire. Niĩ ngoretwo na ihinda rĩritũ reke ngwĩre nĩ ũndũ mwana ũcio nĩ mwana mwega na nĩ mwana tuikaraga ta rĩu rũgiri ta rũrũ nĩ akiraga njama mbere thondeke rũgiri rũrũ agathondeka nĩ mwana wa gwĩtũma na nĩ mwana prayerful nĩ mwana rĩrĩa ona mũkire irio nĩ wendaga gũtongoria mahoya wakwa nĩ ũhoyaga akauga reke tũhoe tũtihoete mami nĩ mwana mwega na rĩu niĩ kuma ora ngoretwo na ihinda rĩritũ mũno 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 tondũ niĩ rĩu ona kũrĩa ona kũnyua rĩu nĩ ngoretwo ndĩ thĩ mũno itekũmuona nĩ ngoretwo ndĩ thĩ mũno nĩ ndaigua ngoro yakwa ĩmwagĩte mũno na ona ngaigua ngoro yakwa nĩ nyinamu ona ngaga ona ndirĩ na gĩkeno reke njuge ngoro yakwa nĩ ritũhĩte na nĩkĩo ndĩrahoya oneke tu. Solomon Ndishu maitũ wanyu orogwata arĩa mwetainwo nao maroria ĩkaĩ wathire kũ. Solomon Ndishu mwana wakwa ka wagĩthire naku tũtarĩ karĩkũ ka wakiumagaria na ndũkĩnjĩre no wathiĩ na ndũrĩ waumagara ũkaga kũnjĩra ndũrĩte ngwethete ndũrĩte njũthĩie na kingo kana nĩ ũgũka ndĩna mwĩhoko na mwĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũgũka harĩa ũrĩ tu ũka nĩgetha njokwo nĩ thayũ tondũ rĩu nĩ ndaigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno ngwagĩte no ngũhoya tu ũke mũciĩ twaranĩrie na tondũ ndiũ kana nĩ kũrakara warakarire na kũngĩkorwo nĩ warakarire ndiũ nĩkĩ gĩa kũrakaririe nĩ ũĩ niĩ ndĩ wa kũmũcokanĩrĩria nĩ ũĩ kũngĩkorwo kwĩna kaũndũ gatarĩ kega nĩ ndĩmũikaragia thĩ tũkaria na tũkanina tũũndũ rĩu kũngĩkorwo kwĩ kaũndũ kara kũrakaria na ndũnjĩre na niĩ ndimenye rĩ ũka tutwarie nĩ tondũ wĩ mwana wakwa na nĩ ũĩ nĩ ngwendete kuma tene na nĩ ũĩ niĩ ciana inyuothe ndũrĩte ndĩmũcokanĩrĩirie ũka tu coka mũciĩ nĩ ngwetereire. Solomon Ndishu my namesake we nĩ njũĩ nĩ tũiguanaga nĩ twaragia maũndũ maingĩ mũno ona korwo hihi no wanjĩrire hingo ĩyo wathiaga atĩ hihi wĩ mũrakaru kana nĩ ũraumagara
no tũngĩateretire ndeto ĩno nawe kahora na tũiguanĩre na twĩtĩkanĩrie na ndingĩakũgiririe gũthiĩ kũndũ tondũ nĩ njũĩ we wĩ mũndũ machua, mũndũ wĩũĩ wega, ningĩamenyire ũrenda gũthiĩ gwĩka ũndũ wĩna bata na ũndũ wa gũkũria mũtũrĩre waku. Ona ũmũthĩ ũyũ no tũrauga we tondũ ũrĩ o mwanake mũnyinyi kumagara ti ũru. Harĩa tuonaga haritũ nĩ gũkorwo atĩ waumagarire no ũndũ watwĩrire kũrĩa wathiĩ. Na kohi ona no one message ĩno ũmenye no tũkwendete na no tũgwetereire na twĩtĩkĩtie no ũgũka, ũmenye tũtirĩ na ũru nawe. Harĩa hihi tuonaga he haritũ nĩ gũkorwo hihi waumire ũguo na ndwagĩtwĩrire, tũgakĩona hau hihi no haritũ harĩ ithuĩ, no tũtirĩ na haro nawe na no twende mũno ũke nĩgetha ona mamu wanyu ahũthĩrwo nĩ ndeto ĩno, ona gĩkeno gĩake gĩcokerere, ona gĩcokanĩrĩrwo nĩ your sisters tondũ onao no magĩkwagĩte, na nĩgetha ona ithuĩ tũhũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Nĩ tũhang'ĩte mũno, tũtirĩ kũndũ tũtathiĩte gũgũcaria, na nĩ tũĩ no kuona message ĩno ũka tu mũciĩ nĩgetha ngoro ya mamu wanyu ĩhore. Solomon, nĩ tũgũgũthaitha o harĩa ũrĩ ũcoke mũciĩ tondũ my aunt nĩ araigua hatĩrĩrĩkĩte mũno nĩ gũkwaga. Twakũhoya Solomon o harĩa ũrĩ ũcoke mũciĩ, nĩ tũkwendete mũno tondũ wĩ mwana mwathĩki, mwana wendete andũ, tondũ ona woka no ũngeragĩra na ũkangeithia, na gũthaitha o harĩa ũrĩ ũcoke mũciĩ. Koguo nĩ tũramũmiss mũno na nĩ tũroria athikĩrĩrie thauti ĩyo atũcokerere. Majirani na aciari gũtirĩ na mũndũ wĩna thĩna nake, gũtirĩ mũndũ ũkwaria maũndũ mangĩmuumiza. Ithuothe nĩ kũmweterera tũmwetereire o hau tu, o kũmweterera tũmwetereire. Koguo thauti ĩno reke mũkinyĩre harĩa angĩrĩ nĩguo atũcokerere, na tũgũkorwo na gĩkeno kĩnene mũno na ngatho nene mũno. Mĩeri ĩna kuma Solomon Ndisho athiĩ gũthondekithia thimũ arĩ mũthuri wa kaunti-inĩ ya Nairobi, ndaigana kũhũndũka na mũciĩ, ũndũ ũrĩa ũtũirie ngoro cia amemba bamĩrĩ yake irĩ nyinamu, makĩmũria ahũndũke na mũciĩ na nĩguo makorwo magĩcokwo nĩ thayũ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Wathire Kuna Inooro TV kuma Ole Kasasi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kajiado ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kajiado. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.